Gũtabania mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa mbunge ya Senate mwaho-inĩ wa arĩa anini ũrarĩ ũndũ ũmwe, no kũũkinyanĩria nĩ honge rwaciambĩkĩirwo ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nyũmba-inĩ ĩno. It does not matter which shenanigans are employed. It doesn't matter how long it takes. It doesn't matter what we have to do. We are saying we are going to change our leadership because it is our right. We sat yesterday and the leader of the majority was invited. If there was any change to the membership of the House committees, he had communicated. The same yesterday, the leader of the minority had not communicated. You are shouting at the speaker, you are shouting at the colleagues. For heaven's sake, 3 months old in this. Keep your calm, learn, be a good disciplined student. Mogarũrũku-inĩ marĩa maratabanirio mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ, Ledama Olekina arabararirio nginya gĩturwa-inĩ kĩa mũhiũria wa Muchalisha mwena-inĩ wa arĩa anini kĩrĩa kĩraikarĩirwo nĩ Fatuma Dulo. Edwin Sifuna atugĩtwo na gĩturwa kĩa mũnini wa mũhiũria wa Muchalisha kĩrĩa kĩraikarĩirwo nĩ Ledama. Stewart Madzayo na Enoch Wambua megũikarĩra iturwa ciao ta mũtongoria wa arĩa anini na mũnini wake. Because once they have stated clearly and publicly that they have left the Azimio coalition and moved on to the other coalition, then they should go and be given positions in the other side of the divide. Lakini tumetoka mbali kwa masuala ya upinzani na hatutakuwa tayari sisi upinzani ufe mikononi mwetu. Tutakufa sisi kwanza ndio upinzani umalizike. Nothing will continue in that house until the speaker does what the standing orders say for him to do. It is not for him to find out what happened. It is not for the speaker to prefect political parties. Munini wa speaker wa Senate Kathuri Mũrũngi ageretie kũiguithia Senator Azimio atĩ itua rĩa mogarũrũku maya rĩngĩkindĩrwo nĩ Speaker Emerson Kingi, ĩndĩ Senator aya manyitĩrĩire atĩ Speaker atarĩ ho, mũnini wake no arute wĩra ũyũ, na maroiga atĩ gĩkĩ nĩ gĩthiũrũrĩ kĩngĩ kĩa gũthararia ũtungata wa mũng'ethanĩro. We are seeing a house that is totally being disorganized by the speaker, which we shall not condone. But what we are seeing is that we are seeing an incompetent speaker. So this house has got no choice but to begin the process of removing. Senator a ngwatanĩro ya Azimio maugĩte atĩ matigwĩtĩkĩra gũkungio wara tondũ kwanakorwo na mogarũrũku ta maya mbunge-inĩ o ĩno, ta rĩrĩa Moses Wetangula ahagũrirwo ta mũtongoria wa arĩa anini na Kipchumba Murkomen akĩrutũrũrwo gĩturwa-inĩ kĩa mũtongoria wa arĩa aingĩ, na maita maya merĩ andũ matiathiũrũrũkirio ta ũrĩa marekwo kahinda-inĩ gaka. Ngĩribotera Inooro TV kuma cikaro-inĩ cia mbunge ya Senate, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.